Thutha wa mũcirithania Lawrence Mugambi gwĩtĩkĩria macira matano ma gũtetia kũhagũrwo kwa mũnini wa president Gachagua maturanĩrwo, na thutha ũcio gũtũma fairo ĩyo kũrĩ mũcirithania mũnene muthia mũcirithania mũnene Martha Koome nĩombĩte ndundu ya acirithania atatũ gũthikĩrĩria cira ũyũ. Mũcirithania Kogola egũtongoria acirithania Anthony Mrima na Frida Mugambi gũthikĩrĩria cira ũyũ ũrĩa ũhandĩtwo nĩ mũnini wa president Gachagua na Akenya angĩ. Fairo ya cira namba 522 ũrĩa ũhandĩtwo nĩ mũnini wa president nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtongoria cira-inĩ ũyũ, naguo mũnini wa president nĩwe mũthitangani mũnene macira-inĩ marĩa maturanĩirwo. Athitangwo nĩ speaker wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula, speaker wa bunge ya Senate Emerson Kingi, hamwe na bunge ya Senate na ĩrĩa ya kĩbũrũri. Yes, in the council. Hĩndĩ o ĩyo mũcirithania Chacha Mwita nĩakarekereria itua mũthenya wa kerĩ rĩa kana nĩagekĩrĩra bunge ya Senate mĩhĩnga ya kwarĩrĩria ndereti ya kũhagũra mũnini wa president. Mawakiri a Gachagua magĩtongorio nĩ Paul Moite na Tom Macharia moigĩte mũnini wa president nĩakaga mweke wa gwĩtetera akorwo bunge ya Senate nĩ gwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na ndereti ĩyo. Within the hour of their doing that, it is our submission that one can expect a deputy president will have been appointed. They can remove the president, they can remove a deputy president, but that no one can hold them to account. That, in a sentence, is the argument the respondents are coming to make before you. Nao mawakiri a bunge ya kĩbũrũri na ĩrĩa ya Senate morĩte igoti gũteanĩria cira ũyũ, makiuga bunge ĩraruta wĩra wayo kũringana na gatiba, na ũguo yagĩrĩirwo nĩ kũrekwo ĩthiĩ na mbere na wĩra wayo bunge-inĩ ya Senate. The remedy that the judiciary has come up with is to acknowledge that the High Court's ability to examine, if it has that ability, is postponed until the constitutional process governed by strict constitutional timeline is completed by the Senate. Mũnini wa president oigĩte arĩ na mwĩhoko mũnene na rũhonge rwa igoti gũtuithania macira marĩa mahandĩtwo na njĩra ya kĩhoto na waragania. Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the constitution. Hamwe na mithingi ĩrĩa mawakiri a Gachagua makinyĩtie igoti-inĩ nĩ atĩ bunge ya kĩbũrũri ndĩathingatire mawoni ma mũingĩ hĩndĩ ya kũhagũra mũnini wa president, na mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire ndwakinyanĩire. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Our notice of motion application